Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokagerie Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku ni riega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku ndamituanga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe muranyitio geni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Ndakuinamirira uria uinamagirirwo ni athuri aria 28 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera niwe, makoiga gũthera niwe,
Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wio thamakaga. Thamakira atumia aria othe mari thiini wa Labour Ward. Thamakira atumia aria othe maragia ciana. Thamakira ciana iria iciaritwo tuku wa umuthi. Gutire mutumia utekuinukia mwana. Thino yothe ya Ngai. Saitani uria ukubangite na ciana ici. Ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini. Ndoiga ni ndarega. Ndoiga ni ndarega. Ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Lunguri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi, no ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe, ithambie uru uyu wothe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ikoragwo igitu host muthenya wa umuthi mathaa-ini maya kuria ni mathaa ma rucini na guku gwitu ni thaa 11 tigitie ndagika 24 cia muthenya. Ngoiga ni ngatho ni tondu wa utugi wa Ngai na ni ngatho ni tondu wa tha cia Ngai na ni ngatho ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Ni ngatho ni tondu wa hinya wa Ngai uri uhoti. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Mwathani na maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Ngai na ni Ngai witu utumenyagirira na agatuhotithia gukorwo tukiruta wira uria wi wake. Tukuingira mahoya-ini nigetha tuthie na mbere na program itu ya rugendo rwa wendo, tabarira itu ya rugendo rwa wendo tuthie na mbere nayo nigetha tumenye uria tumwa Mwathani makoragwo na uria makoragwo maikarite uria marutaga wira, na nituthomete uhoro wa mutumwa umwe wetagwo James na niwe Jacobu. Riu twi marua-ini maria mandikirwo andu othe ni mutumwa ungi wa Mwathani wetagwo Petro. Uguo marua maya mandikirwo andu othe a kanitha wa Ngai, makiandikirwo andu othe aria mari muhuro wa riua, na nitukuigua chapter 2 uria mundu gwitwo Petro arera andu othe aria atumitwo kurio ni Mwathani. Rekei tuhoe. Tha ciaku ni nyingi we Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Wihokeku waku ni muingi we uikarire giti gio thingu na gio theru. Ndakwambararia muno ni tondu wi Ngai uikarire giti kio thamaki gitaikaragirwo ni mundu ungi. Ndagutugiria muno ni tondu hinya waku ni muingi ona nduigananagio na hinya wa athamaki athi. We niwe muthinjiri wa thinjiri, uthinjiri waku nduigananagio no thinjiri wa muhuro wa riua. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu ndagika-ini no na ithaa riri. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera wira uyu utuhete no undu wa gutwenda. Ni tha utuiguiriire na ni hinya waku wonekanite. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, tunyitanĩire na mĩtambo ya Jambo Radio, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ iria twĩhokeire cia Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ gũkũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũkwenda gũkũririkania we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũnyitithania na bũrũri ũrĩ kũraihu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũgatwĩhokera ũtungata nĩ tondũ wa ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga atĩ kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio hamwe na arĩa othe marutaga wĩra kuo, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja.
na maiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmarĩithie matungate na ũmamenyerere. Arĩa othe mahunjagia kuo me guoko-inĩ gwaku, arĩa othe marutaga wĩra kuo me guoko-inĩ gwaku, arĩa marutanaga morutani matiganĩte me guoko-inĩ gwaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa chapter 2 thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere, twahoya ũũgĩ waku, twahoya ũmenyo waku, twahoya ũtaũku waku. Reke twarie kiugo gĩkĩ gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũma nĩ atĩ nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku. Nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ kĩnene o tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũgĩthoma kiugo gĩaku, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha njarĩrie thĩ ĩno yothe mwathani, nĩgetha ĩthikĩrĩrie na ĩnjigue. Arĩa marathikĩrĩria marĩ mabũrũri matiganĩte, mabũrũri me kũraihu, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa marathikĩrĩria marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa marathikĩrĩria marĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa othe marathikĩrĩria marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, othe me moko-inĩ maku. Thani ciaku no tugi-inĩ waku Ngai. Reke ndũmĩrĩri yaku ikinyĩrĩre andũ aku, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wamũrĩte na ũgathura mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ wega mũno ariũ na arĩithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa mwathani, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai, na inyuĩ mwĩhokeirwo wĩra wa ũhonokio. Tondũ ndĩrokire kũmenya nĩ wĩra andũ mehokeirwo wa kũrĩmĩra ũhonokio. Nĩ wĩra andũ mehokeirwo wa kũrĩmĩra thakame ĩrĩa ĩraitirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu Kristo. Na nĩ wĩra mũritũ, ti wĩra ũreciria nĩ gũthondeka ndũgũ na andũ othe, ti wĩra ũreciria nĩ kwendwo mũno, nĩ wĩra ũkoretwo wĩ mũritũ. Na Ngai nĩwe ũhotithagia andũ gũthiĩ rũgendo rwa mũtharaba, na nĩwe ũgũtũhotithia kũrĩmĩra ũhonokio. Nĩwe ũgũtũhotithia kũrĩmĩra wĩra ũrĩa wĩ wake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa na inyuĩ mahinda-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na mĩtambo ya Jambo Radio kũrĩa bũrũri wa Amerika, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa Njohi gũtũ-host na agatũaca thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai amũrathime mũno mũno na gwĩke wega wa Njohi, na arathime arĩa othe metĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩtungata thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka, nĩ tondũ nĩ gĩtĩo na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Naguo wĩra ũyũ nĩ ngũruta ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia, itekũinamĩrĩra thamaki ya thĩ, itekũinamĩrĩra hinya wa thĩ, itekũinamĩrĩra itonga, itekũinamĩrĩra arĩa marĩ igweta, ngĩinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa ũnjũĩ. Na hau ngĩaria ũguo ndiaragia na guoya, ndirĩ hinya wa thĩ ngwĩtigĩra, ndirĩ kĩmakania gĩa thĩ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ona ũmwe ngũinamĩrĩra wa thĩ. Ũthamaki wa igũrũ ti wa kũnyitithanio na ũthamaki wa thĩ, no ũthamaki wa thĩ ũheanagĩrwo igũrũ, no ũthamaki wa thĩ wendaga ũinamĩrĩrwo nginya nĩ ũthamaki wa igũrũ, na gũtingĩhotekeka. Rĩrĩa ndataũkirwo ngĩmenya ũthamaki wa thĩ wĩ rungu rwa ũthamaki wa igũrũ, ngĩmenya ndirĩ ũthamaki wa thĩ na hinya wa thĩ ngĩetigĩra, ona ũngĩkorwo wĩna hinya ũhana atĩa. Gũtirĩ mũthamaki wanagĩa hinya akera Nebukadnezaru thenga, tondũ matũũra matahwo na mabũrũri matahwo mehokeirwo moko-inĩ ma mũthamaki ũmwe. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga arĩ no karu mũnene mũno, no niĩ nyihagĩria Ngai. Onokorwo nĩ agũaga rũcinĩ agokĩra thaa 7, kĩrĩkĩrĩro gĩake kĩarĩ kĩega mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kwaga gwĩtigĩra mahinya na mothamaki ma thĩ, na kwaga gwĩtigĩra Bwana asifiwe sana andũ arĩa marĩ igweta, andũ arĩa marĩ marĩtwa manene,
nĩ wega kwaga gwĩtigĩra mũndũ ona ũmwe, wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kanitha ũrĩa ũkoretwo ũkĩinamĩrĩra thamaki, makahakwo na maũndũ matiganĩte, makahakithia wĩra wa Ngai gĩko, makahakithia wĩra wa Ngai ndoro, makaheo bahasha cia mĩthemba mĩingĩ, makendio rigithathi. Nĩ kũrũgama ithenya-inĩ na njuge ũguo tiguo. Ti othe marũgamĩte waganu-inĩ, ti othe marũgamĩte kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ kũrĩ na matigari marĩa Ngai witũ atigĩtie, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kĩgongona gĩa Theophilus Church itarĩ rungu rwa mũndũ, ũndũ ngũhota kwaria na kuga na njiguĩke itekũhoya rũtha harĩ mũndũ tiga harĩ o ũthamaki wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ tũgĩthiĩte wega rũgendo-inĩ rwa tũmwo, na tũgathiĩ wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũthomete marũa ma mũndũ ũgwĩtwo Petro marĩa ma mbere, na marũa maya oigĩte andĩkĩire andũ othe, na ona niĩ ndĩho kwandĩkĩrwo marũa-inĩ maya, onawe wĩho kwandĩkĩrwo marũa-inĩ maya. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai, nĩ thengio nĩ Ngai gũtũhotithia kũingĩra thĩinĩ wa chapter 2. Petro wa mbere chapter 2 verse 1. Rekei tũthome. Hakĩrĩ ũguo rĩ, eheriai waganu wothe na wara wothe na ũhinga na rũitho na gũcambania o guothe. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ mararĩrio na ndĩ mũndũ, nawe wĩ mũndũ. Ũguo ona niĩ nĩ ndĩrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ, ngerwo njeherie waganu wothe na wara wothe na ũhinga na rũitho na gũcambania guothe. We nĩwe ũĩ harĩa ũrĩ tondũ wĩ mũndũ, nĩwe ũĩ kĩrĩa werwo weherie. Nĩ werwo weherie waganu, nĩwe ũĩ waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ werwo weherie wara, nĩ hoĩkaine na nĩ ũĩkaine wara ũrĩa ũhũthagĩra nĩgetha ũrĩe na ũnyue, wara ũrĩa ũhũthagĩra nĩgetha wanange wĩra wa Mwathani. We nĩ wĩũĩ, eheria wara o wothe. Andũ eheriai wara o wothe na mweherie waganu o wothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai makoiga na ũhinga. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai, ũhoro wa ũhinga nĩ warĩtio na njĩra ya warie, na nĩ warĩtio mũno nĩ mũrũ wa ithe witũ Mathayo, na akĩwaria nĩ ndĩmũ-understandaga tondũ arĩ mwĩtia mbia cia igoti, na etirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo arĩ mwĩtia mbia cia igoti. Na nĩ harĩ raini ya Mathayo yarĩtie thĩinĩ wa Mathayo 23 ĩkaria ũhoro wa andũ arĩa makeraga rũmuru makameria ngamĩra. Ũcio nĩ ũhinga. Nĩ kũrĩ andũ monaga kawaganu gaku ka rwagĩ, kawaganu kaigana rwagĩ, no thĩinĩ wa nda ciao kĩrĩa mameretie nĩ ngamĩra. No ũyũ nĩ roho ũkoragwo na ũndini, ũyũ nĩ roho ũrĩa ũkoragwo na ũndini, na nĩ roho ũrĩa ũkoragwo na andũ a ndini arĩa matarĩ ũndini-inĩ ũrĩa wa ma. Tondũ ũndini ũrĩa wa ma Kũherethu nake akĩũtarĩria, aroiga ũndini ũrĩa wa ma nĩ kũrora atumia ndigwa na ciana cia ndigwa na athuri a ndigwa. Bwana asifiwe sana. Na koiga ũndini ũcio wa ma nĩ ũgocithagia Ngai. Nake Jeremia agacoka akaria ũhoro wa mũndũ gũtĩĩa mũthĩni wa Ngai, atĩ Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maharaganagia atumia a ndigwa na arĩa mathumbũraga atumia a ndigwa na ngĩa ciake. Ũguo Ngai nĩ oĩ nĩ arĩ ngĩa ciake. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũhingo ũyũ nĩ kũrĩ andũ mehonagia na wara ũcio wa ngĩa, na magatua nĩ gũteithia marateithia ngĩa na thĩni, makahothithia magetia mbeca nyingĩ mũno,
no mandĩko moigĩte thĩinĩ wa mũnabii ũmwe wandĩkĩte akoiga nĩ kũihũria maihũragia tũihũri twao. Nĩ ũkũnjĩra mandĩko macio harĩa marĩ, na ti atĩ ndĩraririkana mũthĩ ndĩraririkana. Nĩ kũihũria maihũragia ciuga ciao kana ciihũri ciao, na ũhoro wa kũhenania ũhoro wa ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa na athĩni a Ngai. No nĩ kũihũria maihũragia ciondo ciao, nĩ kũihũria maihũragia imeni ciao, nĩ kũihũria maihũragia ciuga ciao, nĩ kũihũria maihũragia ciihũri ciao. Ũguo ũhoro wa ũhinga haha ũkonekana ũrũgamĩte thĩinĩ wa makanitha-inĩ na thĩinĩ wa ma NGOs. Tarĩu nĩ wonaga rĩrĩa kwagĩa na flood thĩinĩ wa bũrũri, rĩrĩa kwagĩa na kĩmũtino kĩnene, nĩ kũrĩ NGO ciarahũkaga na igateng'era mũno, irĩagĩra hau na inyuagĩra hau. Bwana asifiwe sana. Na makongania mbeca nyingĩ mũno, no ũteithio ũrĩa ũkũmũkinyĩra, tondũ andũ aya mena ũhinga na mena rũitho na nĩ manyitanĩire na nene, na thamaki arĩa marĩ kuo matihutĩkaga, ona mathabu ma NGOs matiĩkĩkaga. Mwathani arogocwo mũno na Ngai arotũteithia mũno na tũiguĩrĩre tha. Gwatuĩka nĩ kwagĩa na flood mwena wa Naikuru, gwatuĩka nĩ kwagĩa na flood mwena wa Maĩ Mahiũ, gwatuĩka nĩ kwagĩa na mathĩna na gũkũ kũraihu kũndũ ta Turukana na kũrĩa kũngĩ, gũgatuĩka mathĩna macio NGO nĩ kũrĩ irongania mbeca. No ciongania mbeca, mũndũ ũrĩa ũthĩnĩkĩte ona ndakinyagĩrwo nĩ kamũrengeti, akinyĩrwo nĩ gaticiũ ũmũthĩ na kamũtuka ũmũthĩ, kamũtuka kau kangĩ gakoneka o mwaka ũrĩa ũngĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũtu wa 2kg rĩ no ũrĩa mwaka mũgima kweri, ona ũngĩkorwo wĩkĩte economy ĩrĩa ya mũtigaire Kĩbakĩ. Haya, nĩ mũraigua andũ a Ngai? Ũguo rĩ, na wara wothe mweherie na ũhinga wothe na rũitho na gũcambania o guothe. Ũhoro-inĩ wa rũitho, rũitho nĩ kĩndũ ũgwati, tondũ rũitho rũtwaranaga na rũmena. Mũndũ angĩkũmena ndarĩ ũndũ angĩaria wega waku, ndarĩ ũndũ angĩaria mwega waku. Mũndũ angĩkũnyarara nĩ ekũhota gũgũcambia mũno, nĩ ekũhota gũgũkĩrĩra mũno na njĩra ya njambio. Na kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa me rũitho, haha ũthikĩrĩrie na ũnyite wega, nĩ andũ arĩa matendaga gũkĩrwo. Andũ arĩa me rũitho, rũitho rũrũgamagĩra moko-inĩ ma macerebu, moko-inĩ ma hunjia, moko-inĩ maini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nyĩmbo cia Kaini. Nyĩmbo cia Kaini nĩ nyĩmbo cia mataro, tondũ Kaini nĩwe wambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia mataro thĩinĩ wa thĩ, na nĩwe wathondekire ihembe iria njega mũno na thani njega cia mũgeeto, na ngwĩciria nginya na kondio nĩ athondekirwo na moko ma Kaini, na nĩ ũiguaga ũrĩa rutaga thauti njega. Bwana asifiwe sana. Makĩambĩrĩria kũina nyĩmbo itarĩ na Ngai. Rĩu mwĩtũgĩrio ũyũ rĩ na rũitho rũrũ rĩ rũkoragwo rũrĩ andũ arĩa rwĩho andũ-inĩ arĩa marĩ igweta, andũ arĩa marĩ ngumo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ta rĩu tũrorete ihenya kuma next year, MCA, ma MP, ma senator, ma governor, ma president, mothe nĩ megũka matũra-inĩ manyu na mambĩrĩrie kũmwĩra ũrĩa mekũmwĩkĩra na inyuĩ mwĩtĩkie. Nĩ thĩna wanyu. Mũndũ ũyũ ũrateng'erania nawe akoragwo na rũitho. Mũndũ wothe ũracindana nawe akoragwo na roho wa rũitho, akoragwo na roho wa rũitho. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Petro, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, akĩarĩria andũ a Ngai na akĩarĩria kanitha wa Ngai, akĩmereheria rũitho, tondũ rũitho nĩ rũnyararanaga, rũitho nĩ rũmenanaga, rũitho nĩ rũcambanagia, rũitho nĩ rũkanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ta rĩu rũya angĩhikia rũya mahĩtanie nĩ section BC/2 ĩroiga mũtumia athikĩre mũthuri nake, Bwana asifiwe sana, rũya mũtumia akiuga no, section 9A/12 mawatho maka-apply wa mũciĩ ũkaharagana.
noguo mĩciĩ ya arutani ihana, ũguo noguo mĩciĩ ya ahunjia ihana, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkĩrwo, tondũ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ roho wa rũitho, nĩ roho wa kũnyarara, nĩ roho wa kũirana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai nĩ atũteithie na atwehererie roho wa rũitho, tondũ roho wa rũitho nĩguo rehage gũcambania, na nĩguo rehete njatũkano thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩguo rehete njatũkano thĩinĩ wa bũrũri, nĩ andũ kũnyararana, nĩ andũ kũirana, nĩ mũndũ gũkorwo arĩ na rũitho igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Ũgakoraga mũndũ nĩ aroiga kĩũndũ gĩtarĩ ho kĩa mũndũ. Mwathani arogocwo. Na ũhoro wa rũitho ũthianagia na kĩndũ gĩtagwo gũcambania. No ũhoro wa rũitho ũngĩũrora nĩ ũtũmaga andũ maitane thakame, nĩ ũtũmaga andũ moragane nĩgetha ũtigwo we nowe wĩho. Nĩ aini aigana mananina aini arĩa angĩ nĩ tondũ wa makorwo nao maikarĩire itĩ cia gũtongoria. Nĩ gwethagwo rĩu kingpin ya mũini, nĩ kũrĩethagwo kingpin ya mũhunjia, nĩ kũrĩethagwo kingpin ya mũgĩkũyũ, ya mũkalenjin no kũrĩethagwo, ya mũjaruo no kũrĩethagwo, ona kana gwethwo kingpin ya kĩroho. Ngai nĩ atũteithie tondũ twĩ roho-inĩ na twĩra-inĩ ya rũitho. Andũ nĩ rũitho rũramatongoria, andũ nĩ kĩnyararo kĩramatongoria, andũ nĩ gĩcambanio kĩramatongoria. Petro ndungata ya Ngai akĩarĩria andũ othe akĩmereheria irũitho thĩinĩ wanyu na mweherie ũhoro wa gũcambania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na rũitho nĩ rũrĩ ũici, rũitho nĩ rũrĩ ũici, tondũ rũitho no rũke rũiye gwaku nĩgetha rũhũre ũrĩa ũrangagĩra itũra rĩu. Nĩ harĩ MC ũmwe wandutĩire ũira akĩnjĩra nĩ maheanaga itĩka, na njũĩ mĩtambo-inĩ mũrata wakwa mũno, nĩ abuĩtaga mũno nginya TikTok, nĩ maheanaga itĩ kanitha, itĩ 50, magacoka magoka magaciia na makoiga cibu wa itũra rĩu nĩ ekũrorwo nake amenyeke kũrĩa mĩici wĩra imĩte, magacitwara kanitha kũndũ kũngĩ. Roho wa rũitho nĩ ũrĩ ũnohani kũrĩa ciatwarwo. Bwana asifiwe sana. Itĩ 50 no iheanwo makanitha mana makĩhoya kura. Athekirie mũno akĩnjĩra reke nyumbũre mũtungatĩri, na nĩ magĩkiumbũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na mũtuĩke eheriai waganu wothe na wara wothe no hinga na rũitho. Mwathani Ngai witũ arogũteithia na arondeithia njeherie rũitho wĩra-inĩ wa Ngai, njeherie rũmena wĩra-inĩ wa Ngai. Rũitho nĩ rũhũranaga na nĩ rũrũaga. Ingĩrĩkia kũhunjia haha mũndũ wĩna rũitho ekuga nĩwe ũgũtemagwo, ũcio egũcokanĩrĩirie kĩhunjio kĩu gĩothe, ekũbangĩte kĩhunjio kĩu gĩothe oke atũteme, ekũharĩrĩirie kĩhunjio kĩu gĩothe oke andemenie. Rũu nĩ rũitho, na rũitho ti rũhonoku. Ariũ na ithe witũ, no mũndũ ahonokire na no mũndũ athurirwo nĩ Ngai na amũrwo nĩ Ngai. Rũitho nĩ rũrĩ maũndũ maruo, rũitho nĩ rũrĩ ũru waruo, na nĩ rũragaga, nĩ rũcambanagia na nĩ rũgeranaga ngero. Eherai roho-inĩ wa rũitho. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũiguagĩra ũiru, nĩ gacano kau gaku ũrĩ thĩinĩ wako konagwo tu nĩ andũ erĩ kana atatũ, kau ga kanitha wa Ngai, kanitha ũrĩa ũrahingia uge wa Ngai, tondũ Jesũ oigĩte handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ maragomana nĩ tondũ tu arĩtwa rĩakwa, ũcio nĩ kanitha wakwa na nĩ mũiganu. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna rũitho tondũ nĩ ararora njata yaku akona nĩ gũcaini. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna rũitho na page yaku ya Facebook. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna rũitho na page yaku ya YouTube. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna rũitho ona nginya mĩtambo-inĩ teno ya Theophilus TV. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna rũitho nayo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua nĩ arahatĩrĩrĩka. Nĩ thĩna waku, tondũ rũitho nĩ ũgũgũikia irima, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩonera rũitho kana ũngĩiguĩra rũitho na ndwĩgĩkinyĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnyonera rũitho niĩ haha njikarĩte, na tikuga njikarĩire gatĩ ga thahabu, njikarĩire kwanja gatĩ karanogia, kametha tikuga njikarĩire kametha ka bata. Bwana asifiwe sana. No ũkũigua rũitho, ũrĩ ona rũitho na wĩra ũyũ, Ngai arogũkania, Ngai arogũtigithũkania na roho wothe wa rũitho wi mũndũ wa Ngai. Ngai arogũtigithũkania na roho wa kũnũha iheo iria Ngai ambĩrĩirie, iheo iria Ngai aheanĩte, kana wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rũitho rwaragia maũndũ matarĩ ho,
ngwiciria ni uranyita na aria marahota kwandika marandika ruitho rwaragia maundu matari ho nigetha uhakwo ndoro nigetha andu matige gukuma thutha tari kuria hunjia ingi nene muno thiini wa bururi wa Kenya manahurwo bara ndito muno na tondu Ngai ni andeithitie ni hotete guikara na hunjia maigana ona thi ngamuria tondu ndaiguite mwaka muno gukirwo ndu munari kwari guo tondu ndaiguite hindi na gukirwo ndu muna kwari guo hari umwe wanjirire reke ngwire kirindi kiaragio ria gitoi na andu maiganagirira igenyo ria matoi na andu macambanagia uria matoi akijira hari ndu umwe kwenda gukwira mundu wa Ngai tondu wi mwite na wi muitiririe maguta eterera onawe ruitho no rukuneneha uiru no ukuneneha na ndwambagiriria kungi wambagiriria nyumba ya mundu kiumbe wambagiriria kuria aria mwitanitio nao wambagiriria kuria aria munyitithanitio nao uiru wambagiriria kuria andu aria mwendaine nao uiru wambagiriria kuria andu aria muciranirwo nao tondu mandiko thiini wa Mathayo 10 ni uguthoma ni ukuigua. Bwana asifiwe sana. Ndukana make ni tondu wa mundu kugia na ruitho iguru riaku. Mundu angigia na ruitho iguru riaku iguru ria wira uria urutaga biashara yaku nikio gitumaga wona mundu akiumagara agathii ugo-ini kana uraguri-ini agaguthii rogo-ini kana uraguri-ini ni tondu wa ruitho biashara yaku iharagane ukoraga kuu utuku wa thaa 9 ugeciria mundu ni kuhoya na ni kuroga araroga murango-ini waku ati ukiingira utende rukiogwe nawe utuku ucio Ngai agakwarahura agakwira arahuka uhoe tondu wira waku ni warigicirio ni thu ugokira ukahoya ugathaitha Ngai uria wi iguru tondu Ngai ni athuire urogi na ni athuire murogi ukaharagania wira wothe wa nduma na ukaharagania wira wothe wa manaitiranas ukaharagania wira wothe wa ugo na uraguri ukaharagania urogi wothe na murogi wothe na aria mahoyaga mihianano na aria metikitie Ngai cia Bali ugikinya kuo kaingira no karuta wira agakuragia ko kinyirete ni atia nduri kindu wonire murango-ini agethitanga tondu daimono ni ciaragia daimono ingiona ni wacihota ni ciiyugaga na ikeyaria Ngai witu arotuteithia ari na rithe witu ni hari wa sister wi ruitho rwa kihiko giaku ni hari wa sister wi ruitho rwa wira uria urutaga ni hari wa sister wi ruitho rwa mucie waku rwa biashara yaku rwa turo waku tondu ni onaga wi murathime akageria uria gukungaurania na uria gukuguithia nawe ukaga kwimenya ni kuri andu anyu me ruitho na muikarire uria uikaraga ariu na ari ithe witu thikiririai mugambo wa Ngai umenye ati mundu ucio kuiguagira uiru ni ruitho akoragwo naruo ni rumena akoragwo naruo na nikio wonaga kiambiriria ndeto cia gugucambia ndeto cia gukuhura ndeto cia gukuigirira igenyo no turerwo tweherie maundu maya mothe ni mutumo wa Mwathani Petro turerwo tweherie maundu maya mothe ma ruitho na maundu maria marigiceirie ruitho ni ndungata na ngombo ya wira wa Ngai ino egwitwo Petro na roiga arariria andu othe mutumo wa Mwathani uguo nari amure ni aramariria uguo nari etikia ni aramariria na turari uguo twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio turi thiini wa wabici-ini cia Theophilus TV murata wa Ngai guku itura ria Ruiru Mebre. Ngai amurathime ati na mweherie ki gucambania oguothe no uri wacambia muturire-ini waku no uri waigirira kigenyo muturire-ini waku ni andu aigana manabutwo wira ni tondu waku kumaigirira igenyo ni andu aigana wanacambia ni andu aigana wanokirira ona kambuni-ini ni ukoraga kuri na tumundu twa cucu kamundu koje tumundu twa cucu ni tuingi muno nona uyu nona musiriko uyu nona uria nona uyu andu a cucu ni waingi Ngai ni atuteithie andu a gucambania ni waingi andu a gukanirira ni waingi Mwathani arogocwo muno no uri wacambia no uri waigirira kigenyo menya wi muohe ni uge wa kigo kia Ngai no wiririre muno no wambararirie ruhia rwaku na iguru wire Ngai akuririkane na wire Ngai akuhotanire no cokie ngatho kwi Ngai wire Ngai ni mwagiriru mahinda-ini mari mothe muru na mwari wa ithe witu eheria gucambania oguothe we muiritu uyu eheria gucambania oguothe
we mwanake ũyũ eheria gũcambania o guothe, eheria kunyarara kanitha wa Ngai, eheria kunyarara andũ arĩa Ngai arehete nginya kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ gũtarĩ ũndũ ũngĩ mekaga, nĩ kũrora we wĩkĩrĩte ki, wĩkĩrĩte nguo ĩrĩkũ nĩgetha gũcambie, nguo ĩyo mĩkĩrĩte mweri maita maigana. Nĩ kũrĩ andũ handũ ha gwĩka mathabu mahoya marĩa mahoete, mere Ngai, maine rwĩmbo mahoya maku maitũ makinyĩre Ngai, mekaga mathabu ma andũ rĩrĩa wokĩte rĩa mbere wokĩte na nguo ĩhana atĩa, rĩrĩa wokire rĩa mbere kana nĩ wohete njuĩrĩ kana nduohete, nĩ wahunyũkĩte kana ndwahunyũkĩte, nĩgetha ahote gũgũcambia mũno, nĩgetha erekerie njambio kũrĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ atũmwo Saitani agũcambia na kuorota, na ũhoro wa gũcambania ariũ na arĩ ithe witũ, roho ũyũ ũkoragwo gaĩirwo agent ũrĩa mũnene wa Ndamathia, na nĩ ahatagĩrĩria mũndũ, na mũndũ ũrĩa ũcambanagia nona mũirĩtu ũrĩa arekire, wambe wĩrore wĩkĩte maũndũ manene kũmũkĩra, nĩwona ũrĩa ũrĩa araciarĩire riko-inĩ, na we wĩna ciana 4 na itirĩ na ithe, no hatirĩ wa ithe na ũngĩ, nĩwona mwanake ũrĩa ndahikanagia, we aku-rĩ mahikanagia nao magĩteanaga, amba ũrore gwaku, amba wĩyorote, ũkĩrika gũcambia mũrũ wa thoguo, ũkĩrika gũcambia mwarĩ wa thoguo, ũkĩrika kwaria ndeto itarĩ na gĩthimi na ndeto itarĩ na kĩguni mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ angĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ marutaga no cucu. Nĩ kũrĩ wabici cia makanitha ciacenjirie, citikoragwo na ũndũ ũngĩ na itikoragwo na ũtungata. Ona nĩ ũingĩraga wabici ũkaigua nĩ nyũmũ, nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, tondũ ndeto iria ciĩkuo nĩ cucu. Nĩkuo gũciragĩrwo andũ arĩa thaka, nĩkuo gũciragĩrwo andũ arĩa acong'i, nĩkuo gũciragĩrwo andũ arĩa mekwarĩrio na arĩa matekwarĩrio, nĩkuo gũcambagĩria andũ. Nĩwonire ũyũ we, ona nĩ kũrĩ andũ meragwo life we-rĩ, ũngĩtongo na ndũngĩthoma kanitha gũkũ, ũngĩgĩa indo ciaku-rĩ, tũtingĩgakuona, ũkaga gũkũ nĩ thĩna. Macio nĩ maũndũ ma rũitho na ma gũcambania thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na makũraga kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte. Tiga kũraga wĩra wa mũkũmbi, tigai kũraga wĩra wa Ngai, tigai kũnina wĩra wa Ngai na nĩmĩ cianyu. Na ũrore mũndũ ũrĩa ũheanaga ũhoro wa mĩciĩ, wambe ũrore mũciĩ wake. Ũrore mũndũ ũrĩa ũheanaga ũhoro wa ciana, wambe ũrore ciana ciake. Ũrore mũndũ ũrĩa ũheanaga ũhoro wa athuri ene na atumia ene, wambe ũrore gwake ũrĩa gũtariĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ugaga nĩ ũrombanire na nĩ ũrahikanirie, ona mũtumia ũcio wake no kũmũmba mũmbĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, tweherie ũhoro wa gũcambania na ũhoro wa rũitho thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũkũhota gũtuĩka ũũ, no roho wa Ngai nĩ egũtũteithia na roho wa Ngai nĩ egũtũhotithia. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa marũa ma mbere ma 1 Peter chapter 2, tũingĩre verse 2. Ndiũĩ kana nĩ tũgũtobora haha. Mwathani arogocwo. No Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩ twaigua tweherie waganu wothe na wara wothe na ũhinga na rũitho na gũcambania o guothe, na kiugo kĩu ndĩrakĩarĩria thĩ yothe. Nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ Israel, ndĩndona message cianyu, ngĩetĩkia kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ Qatar, kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ Saudi Arabia, kũrĩ andũ marĩ Bahrain, kũrĩ andũ marĩ Iraq, kũrĩ andũ marĩ Dubai. Ngai nĩ anjĩhokeire thĩ ĩno yothe, nĩ thengio kwĩ Ngai. Na kũrĩ andũ marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na inyuĩ, na Ngai nĩ ekũmũtongoria. Na kiugo gĩkĩ nĩkĩo ingĩrirĩria gĩcokerwo mathaa-inĩ ma thaa 2, nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtanahota kũnyitanĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na Ngai amũrathime. Ũguo gĩko kĩ repeat Ibrania gũthondeka kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kamũira ngũingĩra live thaa 4. Mwathani arogocwo. Takururĩra haha na mũtuĩke o tũkenge. Nĩ kũrĩ andũ moigaga mũtuĩke ta tũkenge. Tita mũtuĩke o tũkenge, mũtuĩke na mũtuĩke o tũkenge. Nĩ mũkũhota gũtuĩka o tũkenge, ariũ na arĩ ithe witũ. Mwĩriragĩrie iria rĩrĩa rĩa kĩroho, o rĩrĩa itheru, nĩgetha
mũkũrakũragio nĩrĩo mũgakĩhonokio. Gakenge gakũragio nĩ iria rĩa nyina. Na nĩ njiguaga mandagĩtarĩ magĩathana na nĩ kũrĩ aciari mathĩkagĩra uge ũcio atĩ mwana aciarwo aikare mĩeri 6 atarũmĩte kanyamũ. Na nĩ kũrĩ aciari matoboraga we, na nĩ kũrĩ aciari agũta na kũrĩa na kũnyua nĩgetha mahote makaremwo nĩ kuongithia ciana ciao mĩeri 6, makoiga mwana nĩ arahũta mũno. No kũrundi kĩmenya ũhoro waku tondũ niĩ ndikĩrĩ ndakĩongithia, ona no kwĩrorera ndĩkĩroragĩra. Ona rĩu maũndũ ma kuongithia rĩ, ona nĩ ndathenga ho ngwaria ũhoro wa iria rĩa ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Gakenge rĩ kareragwo na iria, na gakenge gatikoragwo na choice. Nĩ kanyue iria gakũra kũre getereire gũthĩĩrwo tũmatunda, getereire gũthĩĩrwo tũmarenge. Mwathani arogocwo. Ona iria rĩa ng'ombe rĩ nĩrĩo rĩreraga njaũ ya ng'ombe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo iria rĩ nĩrĩ na wĩra mũingĩ mũno rĩrutaga ariũ na ithe witũ. Na nĩkĩo tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke o tũkenge tũrĩa tũreragwo na iria na twĩriragĩrie o kũnyua iria. No ũmũthĩ tũrarĩrio ũhoro wa iria rĩa kĩroho. Tũkenge tu ũmũthĩ twa kĩroho tũĩ maũndũ maingĩ gũkĩra arĩa mamaciarĩte. Ciana ciaku cia kĩroho imenyaga maũndũ maingĩ gũgũkĩra. Ona ciana ciaku iria ciarĩte na mwĩrĩ na thakame nĩ njũgĩ gũgũkĩra. Na ũgĩ ũcio heanagwo nĩ Ngai, ũmenyo ũcio heanagwo nĩ Ngai. No ithuĩ nĩ tũrerwo tũkirĩrĩrie, tume waganu-inĩ, tume mehia-inĩ, tume maũndũ-inĩ mohinga, tume maũndũ-inĩ ma rũitho, tume maũndũ-inĩ ma gũcambanio. Twĩrirĩrie gũtuĩka o tũkenge, twĩrirĩrie gũtuĩka ciana, tũnyuage iria rĩa kĩroho, tũnyuage iria rĩna muoyo, tunyuage iria rĩega rĩa kwĩrirĩrio. Bwana asifiwe sana. Na iria rĩa gũtũkũra kũria kĩroho. Ndiũĩ kana andũ nĩ iria rĩrĩ matanyuĩte, kana nĩ gũthomithio matathomithirio maũndũ ma kĩroho ũrĩa matariĩ, kana nĩ kũigua mataiguaga mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũkoraga maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ iria iretwo cia kĩroho nĩ maũndũ maritũ mũno. Kũu nĩkuo andũ mamenanagĩra, kũu nĩkuo andũ mohanagĩra iheo, kũu nĩkuo andũ maroganagĩra, kũu nĩkuo andũ mokanagĩrĩra, kũu nĩkuo andũ morotanagĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na kũu nĩkuo andũ mathianagĩra. Gũtirĩ na iria rĩa kĩroho thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ, thĩinĩ wa igongona-inĩ citũ. Ndiĩrutaga na nja. Thĩinĩ wa igongona iria Ngai ũtũhete cia kĩroho gũtirĩ na iria rĩa kĩroho. Kĩrĩa tũranyua nĩ njuku, kĩrĩa tũronia ciana citũ cia kĩroho nĩ rũmena, kĩrĩa tũronia ciana citũ cia kĩroho nĩ ndũkarĩrie ũrĩa, ndũkageithie ũrĩa, ũrĩa nĩ mũũru. Rĩu nĩrĩo iria rĩrĩa rĩkuo igongona-inĩ cia Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu nĩrĩo iria rĩrĩa tũrahe andũ a Ngai, rĩrĩa tũrahe tũkenge twa Ngai. Ndũkageithie ũrĩa, niĩ tũtieranagĩria. Ũrĩa ti wa mwena witũ, mũtikae kũmũthiĩra wĩra wake. Ũrĩa ti wa mwena witũ, ona ithe akua tũtigũthiĩ mathiko. Ona nĩkĩo ithe arakuire, nĩkĩo nyina arakuire, nĩkĩo tondũ andũ iria rĩrĩa maraheo nĩ rĩa rũthũũro. Andũ iria rĩrĩa marakundio nĩ rĩa kũmenana. Andũ iria rĩrĩa marakundio nĩ rĩa kuorotana ariũ na ithe witũ. Ogo gwĩ kũndũ kwĩna rũthũũro rũnene nĩ makanitha-inĩ. Okorwo gwĩ kũndũ kwĩna rũmena rũnene nĩ kũrĩ ahunjia na atungatĩri. Kanitha nĩ wagayanirwo, wa Apolo ũkĩikaria, wa Paulo ũkĩikaria. No kĩũria nĩ gĩkĩ, kaĩ Apolo akĩrĩ ũ? Kaĩ Paulo akĩrĩ ũ?
Kanitha uyu ni wa Kristo uyu twaragia horo waguo. Kanitha uyu ni wa Mwathani ariu na Ithe witũ. Na kaĩ tũkĩkundanĩtie iria rĩa kĩnyararano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Andũ nĩ mahande wendo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Andũ nĩ matige kũnyararana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ nĩ mahande ũrũmwe thĩinĩ wa makanitha-inĩ na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Andũ nĩ marie ũiguano. Andũ nĩ matige kũnyua iria rĩa nyamũkano. Tigai gwĩtĩkĩra kũrĩkunda. Nyuai iria rĩa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Nyuai iria rĩa ũtugi wa Ngai na riri wa Ngai wonekane. Nyuai iria rĩa kĩroho tondũ mwĩtũkenge twa Kristo. Tondũ mwĩtũkenge twa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ mwĩtũkenge twa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tũkĩnyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai arogũteithia mũno. Menya iria rĩrĩa rĩkũrerete nĩ rĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ mareretwo nĩ iria rĩa kũnyarara andũ. Nĩ kũrĩ andũ mareretwo nĩ iria rĩa kũnyarara makanitha marĩa mangĩ. Nĩ kũrĩ andũ mareretwo nĩ iria rĩa nyamũkano. Nĩ kũrĩ andũ matamũkanĩte matikenaga. Nĩ kũrĩ andũ kĩhumo kĩao nĩ iria rĩa gwatũrania makanitha. Mwathani arogocwo. Nao magatũra maigĩrĩtie ngumo. Atĩ arĩa matũraga kanitha-inĩ wa Theophilus nĩo matũrire kanitha wa Theophilus. Nĩo matũrire kanitha mũna. Nĩwona ũyũ watũra kanitha ũyũ tata wao kana mama wao matũragia ngũĩ kanitha-inĩ. Cũcũ wao manyuĩte iria rĩa mbara kanitha-inĩ. Gukawe manyuĩte iria rĩa njatũkano kanitha-inĩ. Rĩu ta kĩrore. Ona ihĩĩ cia mũriũ noguo irekire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Iria rĩrĩa rĩkũrerete ariũ na arĩ Ithe witũ nĩ rĩa kũmenyerera uge wa Ngai. Nĩ rĩa kũmenyerera kiugo kĩa Ngai. Nĩ rĩa kũmenyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Nĩ ũkũmenya iria rĩrĩa rĩkũrerete nĩ rĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na iria nĩ rĩthekagia mũno tondũ nĩ rĩthiaga rĩgatuĩka maita maingĩ mũno. Iria nĩ rĩtuĩkaga mbata. Iria nĩ rĩtuĩkaga thiagĩ. Iria nĩ rĩthiaga rĩgatuĩka mara. O iria rĩmwe tu rĩgakorwo rĩna indo ingĩ thaka mũno. Na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga Akenya anga nĩ bane atĩ maciwa mara fresh. Maciwa mara no ikorwo i fresh. Kana nĩ atĩa hihi makĩendaga kuga ndikĩũĩ atĩ karibu ugali na maciwa mara fresh. Na nĩ wega nĩ iria igandu. Ngai arotũteithia mũno. Rekei tũnyue iria rĩa kĩroho, iria rĩna Ngai. Iria rĩna ũhotani wa Ngai. Iria rĩna ũtugi wa Ngai. Iria rĩna riri wa Ngai. Nĩ tũnyuithĩtio mĩaka mĩingĩ iria rĩa ũndini. Nĩ tũnyuithĩtio mĩaka mĩingĩ iria rĩa kwĩrwo ithuĩ no ithuĩ ahonoku, acio angĩ ti ahonoku. Nĩ tũnyuithĩtio iria mĩaka mĩingĩ kwĩrwo atĩ arĩa matarĩ na itambaya matikona Ngai. No nginya tuohe itambaya na tuohe matũ. Rĩu twatigia kwĩrwo tuohe kanua na maniũrũ. Ngai nĩ atũteithie. O mũndũ arĩ o mwĩto wake. Iria rĩrĩa ũnyuithĩtio nĩ rĩrĩkũ? We nĩwe ũĩ. Iria rĩrĩa rĩkũrerete nĩ rĩrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩmenya ũtaũkwo nĩ iria rĩrĩ ĩra Ngai agũteithie. Na wĩre Ngai witũ akũhotanĩre. Na Ngai witũ akũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. We mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai amũrathime mũno. Na Ngai amũtoranĩrie mũno. Atĩ na mũtuĩke o tũkenge mwĩriragĩrie iria rĩrĩa rĩa kĩroho. O rĩrĩa rĩtheru. Nĩgetha mũkũrakũragio nĩrĩo mũgakĩhonokio. Ndika nĩ wĩharĩrĩirie gũkũrakũrio nĩ iria rĩrĩ rĩa kĩroho. Nĩ wĩharĩrĩirie gũkũrakũrio nĩ iria rĩrĩ rĩa ũtugi wa Ngai. Nĩ wĩharĩrĩirie gũkũrakũrio
nĩ iria rĩrĩ rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Nĩ wĩharĩrĩirie kũnyua iria rĩrĩ rĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV nĩgetha ũigue kiugo kĩa Ngai na mũgambo wa Ngai? Nĩ wĩharĩrĩirie kũnyua iria rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ Jambo Radio nĩgetha ũigue kiugo kĩa Ngai? Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo andũ merirĩria kũnyua iria rĩrĩ nĩgetha tũkũrakũragio. Mwathani arogocwo. Na warĩkia gũkũrakũrio rĩ, nĩ iria rĩrĩ rĩ ũgakĩhonokio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke thomera-inĩ ya 3. Tathikĩrĩria ũigue. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte ugai ameni. Mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi. Angĩkorwo nĩ ũcamĩte ũkona Mwathani nĩ mũtugi, kuhĩrĩria harĩ Mwathani. Angĩkorwo nĩ ũcamĩte ũkona Jesũ nĩ mũtugi, kuhĩrĩria harĩ ũtugi ũyũ wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kuhĩrĩria harĩ ũtugi ũyũ woyo ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh. Andũ aya megwĩtwo Petro na atumwa arĩa angĩ makuhĩrĩria ũtugi-inĩ wa Ngai. Makuhĩrĩria ũtugi-inĩ wa Ngai na mamenya Ngai nĩ mũtugi, makindĩirie harĩ Mwathani, makindĩirie harĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai ũyũ nĩ egũgũtuga na Ngai nĩ arĩ tha. Nĩ harĩrĩirie kĩhunjio gĩa tha na kĩhunjio gĩa ũtugi na kĩhunjio kĩa ũmũ wa ciongo, tondũ andũ momĩte ciongo na makomia ngoro. Bwana asifiwe sana. Ũtugi wa Ngai andũ nĩ makoretwo makĩũmisuse. Tha cia Ngai andũ nĩ makoretwo magĩcimisuse. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ona gũtuĩka ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai no ikuirwo nĩ ihunjio cia ndemano. Nĩ harĩrĩrie kuma ira mũgambo wa hĩtũka, nĩ harĩrĩrie ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi, ikarai ũtugi-inĩ wa Ngai, ikarai tha-inĩ cia Ngai, ikarai wĩhokeku-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi wake na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tũrathoma thĩinĩ wa 1 Peter chapter 2 verse 1 na rĩu tũkinyĩte verse 3, na nĩ ngũgũcokerera verse ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ nĩgetha ũnyite ũrĩa tũrathoma. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, tũhostĩtwo nĩo twĩta Theophilus Church, Theophilus TV, nĩgetha tũtungate Ngai. Andũ aya Jambo Radio ti niĩ mahostĩte, ti niĩ mahostĩte, mahostĩte kĩgongona kĩa Ngai, mahostĩte kiugo kĩa Ngai. Niĩ ti niĩ mũhostĩte andũ a Jambo Radio. Na kiugo gĩkĩ mũhostĩte, kĩgongona gĩkĩ mũhostĩte nĩ gĩkũmũtwara kũraihu na nĩ gĩkũmwarĩrĩria mũthenya na ũtukũ, nĩ gĩkwarĩrĩria kambuni ĩno mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũtũria na thayũ na nginya na aruti a wĩra akuo, tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhost kĩgongona kĩa Ngai. O ũguo tu, we ndũkarore wone gĩthire wa Nding'ũri na Waithĩra, rora wone nĩ kĩgongona kĩhostetwo, nĩ kĩgongona kĩhekete gĩtĩo, nĩ wĩra wa Ngai ũhekete gĩtĩo, nĩ wĩra wa Ngai ũiyũkĩtio. O ũguo mũtuĩkĩte gatarũ ya mũrathime, ona gwĩtĩkĩra gatarũ-inĩ gaka kanyu gatonyio kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kĩna kiugo kĩa Ngai.
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, ngũcokerera rĩngĩ nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa 1 Peter chapter 2 verse 1 up to verse 3. Kiugo kĩrĩa twarĩrio nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tũhetwo gatarũ gaka nĩ Jambo Radio, twĩ gatarũ-inĩ ka Jambo Radio. No menye gũtirĩ gatarũ gatarĩ mwene. Ũmenye na gatarũ ga Simeon Peter Jesu nĩ ahoire aingĩre ho. No menye ũtukũ ũcio mararĩte matagwatĩtie kĩndũ onakĩ, mararĩte heho-inĩ. Ũguo na matũ mao ngĩa mahutirie kĩroko mahanaga mbaa, macinĩtwo nĩ mbaa ta matharũ ma Kenari. Matũ mao na mbutu ciao ciahanaga mbaa ta nyoni cia haha kĩrĩa soko mjinga. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. No ona mararĩte heho-inĩ rĩrĩa metĩkĩririe Mwathani gatarũ kao aingĩre, makĩrwo matware ngara ciao cia ndigi harĩ iria rĩrikĩire. Petero ũyũ akĩambĩrĩria rũgano o ũyũ tũraria ũhoro wake, akĩra Mwathani, tũrarĩte gũkũ ũtukũ mũgima na tũtigwatĩtie kĩndũ onakĩ, no nĩ ũndũ wa ciugo ciaku nĩ tũgwathĩka. Hau nĩho hanjĩkĩraga hinya atĩ nĩ tondũ wa mũgambo waku nĩ ngwathĩka. Nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno, no nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ nĩ tũgwathĩkĩra Ngai. Athĩkĩrai Ngai nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Ũguo kũheo gatarũ nĩ mũndũ ti ũhoro wa ithako. Simeon Peter maheire Mwathani gatarũ, nacio ciũngũyũ ikĩingĩha magĩikia rũgara rwao rwa ndigi kũrĩa kwarĩ kũriku. Meteire nginya andũ arĩa othe marĩ iria-inĩ rĩu, tondũ nao matiagwatĩtie kĩndũ onakĩ. Ũguo gwĩtĩkĩria Jesu aingĩre gatarũ-inĩ karĩa ge gaku, menya nĩ kĩama, menya nĩ ũtugi wa Ngai, menya nĩ tha cia Ngai. Na harĩa Jesu aingĩra rĩ, ndatigaga ũtheri, atigaga eka maũndũ mega ma magegania. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, eheriai waganu wothe, nĩ mwaigua, na wara wothe, na ũhinga na rũitho, na gũcambania o guothe. Wakorwo nĩ ũnjambĩtie nĩ thĩna waku, wakorwo wĩna rũitho naniĩ nĩ thĩna waku, wakorwo wĩna ũhinga naniĩ nĩ thĩna waku, wakorwo wĩna waganu, ndĩna waganu nĩ thĩna wakwa. Nĩ niĩ batiĩ kũhera waganu ũyũ, nĩwe batiĩ kũhera waganu ũyũ. Ngai arotũririkana. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa chapter 2, na mũtuĩke o tũkenge, mwĩriragĩrie iria rĩrĩa rĩa kĩroho o rĩrĩa rĩtheru. Iria rĩrĩa rĩa kĩroho rĩrĩa rĩtheru. Ariũ na arĩ ithe witũ, iria rĩrĩa ũnyuĩte rĩ, nĩ mara fresh kana nĩ rĩrĩa itheru? Hau nĩ tũkwaria, nĩ tũgwetha program ĩyo hau na wa Njohi ya gũtuĩria ũhoro wa iria fresh na iria mara, tũmenye nĩgetha mũkũrakũragio nĩrĩo mũgakĩhonokio. Mwathani arogocwo. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi. Angĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona Mwathani nĩ mũtugi, eheriai waganu, eheriai wara, andĩka maũndũ macio na wandĩke na capital letter. Angĩkorwo nĩ njamĩte na ngona Mwathani nĩ mũtugi, angĩkorwo nĩ njamĩte na ngona Mwathani nĩ mũtugi, maũndũ marĩa batiĩ kweheria nĩ marĩkũ nĩgetha ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa? Maũndũ marĩa batiĩ nĩ kweheria, angĩkorwo nĩ ngũcamĩte we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, angĩkorwo nĩ ngũcamĩte we mũthamaki wa thamaki, angĩkorwo nĩ ngũcamĩte we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ngweheria waganu wothe, nĩ ngweheria wara wothe, nĩ ngweheria ũhinga wothe, nĩ ngweheria rũitho, nĩ ngweheria maũndũ mothe ma gũcambania, nĩ ngweheria maũndũ matangĩkũgocithia. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũrĩ studio-inĩ citũ, eheriai waganu wothe, eheriai wara wothe, eheriai ũhinga na rũitho na gũcambania o guothe. Na mũgacoka mũkongererwo kiugo kĩngĩ kĩa hinya, mũkerwo kwĩnyihia kwanyu level ĩrĩa kũrendwo gũkinye. Kwĩnyihia kwanyu kũrenda gũkorwo gũtariĩ ta gwa ciana, mũkerwo na mũtuĩke o tũkenge, mwĩriragĩrie iria rĩrĩa rĩa kĩroho o rĩrĩa rĩtheru, nĩgetha mũkũrakũragio nĩrĩo mũgakĩhonokio, mũkũrakũrio nĩ iria rĩrĩ rĩa kĩroho rĩkĩmũhonokie. Na nĩkĩo ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ kweheria, maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gũthengia, maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gũtigana namo. Angĩkorwo nĩ ũcamĩte ũhonokio ti wa kanitha yanyu, ũhonokio wa kanitha yanyu ndũrĩ wa kũndũ ũragũtwara,
Ũhonokio nĩ wa Jesu Kristo, na niwe mwene kanitha, niwe mũthuri wa kanitha, ti wa kanitha witũ wa Theophilus, ti wa kanitha yanyu o ĩrĩa ũthomaga. Ũhonokio nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũhonokio nĩ wa Ngai ũrĩa twendete. Ũhonokio nĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ũhonokio nĩ wa Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake. Ũhonokio ti wa dini yanyu. Dini yanyu ti yo njega, dini itũ ti yo njega. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩega, ũrutani wa Ngai nĩguo mwega. Na nĩkĩo Petro aroiga ararĩria andũ othe, arĩa othe marĩ hakuhĩ nake na arĩa marĩ kũraihu nake. Ũgakĩrwo angĩkorwo nĩ ũcamĩte nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mwega na nĩ mũtugi. Angĩkorwo nĩ njamĩte na ngona atĩ Mwathani nĩ mwega na nĩ mũtugi, ngerwo njeherie maũndũ maya mandĩkĩtwo haha. Njeherie waganu wothe na wara wothe, no hinga na rũitho na gũcambania o guothe. Ndũgatigĩrĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ maũndũ maigana tareke ngũtarĩre, nĩ maũndũ marĩa ngũgũtarĩra nawe wandĩke. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi, ũrerwo weherie waganu wothe, wai ĩmwe na wara 2 wothe, no hinga 3, na rũitho 4, gũcambania 5. Maũndũ 5. Ndũgathengie gũcambania ũtigie macio mangĩ wĩcirie nĩ ũtoranĩtie kana nĩ ũtoranĩirio. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhe hinya na ũhoti, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ithaa rĩu rĩmwe rĩkĩrĩ rĩiganu, kiugo kĩmwe kĩa Ngai gĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Rekei tũhoe. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene ũhoti, nĩ gũtũhotithia gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 2, na twathoma maũndũ maritũ mũno. Watwatha na ũndũ wa kiugo gĩaku, tweherie waganu wothe thĩinĩ witũ, tweherie wara wothe thĩinĩ witũ. Watwatha na ũndũ wa kiugo gĩaku, Ngai kĩgongona kĩa matweherie ũhinga na rũitho na gũcambania o guothe. Atĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku watwĩra tũtuĩke o tũkenge, twĩriragĩrie iria rĩrĩa rĩa kĩroho o rĩrĩa rĩtheru, atĩ nĩgetha tũkũrakũragio nĩrĩo tũgakĩhonokio. Na angĩkorwo nĩ tũgũcamĩte na tũkona wĩ mwega, Ngai nĩ tũgũthengia maũndũ maya. Na ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, tũhotithie ngoro-inĩ citũ gũthengia waganu, tũhotithie gũthengerera wara wothe, tũhotithie gũthengerera rũitho ruothe, tũhotithie gũthengerera gũcambanio. Nĩ twĩrirĩirie gũtuĩka o tũkenge, nĩ twĩrirĩirie gũtuĩka o ciana ciaku, nĩ twĩrirĩirie gũtuĩka o ciana cia ũthamaki. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Reke kĩgĩe handũ ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, gĩtwaragĩrie mũthenya na ũtukũ, rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri, tondũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku. Ũyũ nĩ ũtugi waku, na nĩ tho tũiguĩrĩire ũgatũhe handũ ha kũhunjĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mawĩhokeire gũkorwo makĩnjĩrorera thĩ ĩno yothe, gũkorwo magĩthikĩrĩria na njĩra ya maũndũ matiganĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa Jambo Radio, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa othe matungataga kuo Mwathani marĩithie no maheo ũtugi wa ũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe na watwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ hau na no ũkorwo rĩngĩ ndũraigua mwĩrĩ wega, reke tũhoe nawe. Ngai we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, na ũhonanagia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tha ciaku itũmaga ũhonanie, nĩ tha ciaku itũmaga ũriũkanie, nĩ tha ciaku itũmaga wĩkĩre hinya arĩa mahinyarĩte, nĩ tha ciaku itũmaga ũhe andũ thayũ arĩa mabataire nĩ thayũ. Ndahoera athuri aya Mwathani, ndagũthaitha ũmaiguĩrĩre tha, aya makomete mathibitarĩ-inĩ, aya makomete mĩciĩ-inĩ. Atumia aya Mwathani ndametĩria hinya wa tha ciaku, maririkane no maiguĩrĩre tha. Anake na airĩtu ona ciana nyinyi maiguĩrĩre tha Mwathani. Aya marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ thĩ ĩno yothe handũ ya rũma,
mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndetĩkia nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ andũ aku, nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha we mwene thayũ na we mwene gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe wĩkĩranaga hinya arĩa mahinyarĩte, nĩwe ũnyamarũraga arĩa othe manyamarĩkĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndamahitha moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhonie andũ aku arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, mahonie nĩ tondũ wa hinya waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa mawĩra ma moko manyu. Ngai witũ ũrorathima mĩnoga ya andũ aya, ũrorathima thigino ya andũ aya, nĩwe ũtwĩrĩire nĩ kiugo gĩaku, confirm kiugo gĩaku atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. We ndũrathimaga ũici, ndũrathimaga ũhinga na wara na maheni, arĩa meyethagĩra indo ciao na njĩra ya wara na ũhinga na maheni. Ndũmarathimaga matũrĩte ndirũ-inĩ na mĩtino-inĩ na maũndũ matiganĩte. Angĩ ona maiyaga makaingĩra ũrĩwi-inĩ, angĩ maiyaga makaingĩra ũmaraya-inĩ, angĩ maiyaga mbeca ciao ikaninwo nĩ mĩrimũ. Jehova, tũrathimĩra wĩra wa moko maitũ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha Ngai, ũndathimĩra wĩra wa moko makwa. Ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra andũ aya tha, ũmarathimĩra wĩra wa moko mao. Tondũ nĩ ciĩrĩro ciaku, rathima wĩra wa moko ma andũ aya. Arĩa moimagarĩte, Jehova oimagarania hamwe nao. Arĩa ndĩke na arĩa marĩ biacara-inĩ, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, wĩgocithie na wĩonanie. Rathima wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Igua tha ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kuga Jesu nĩ mwathani. Ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa. Thambia there Jehova mũthamaki wa thamaki. Njeheria rũrĩmĩ-inĩ rwa njuku na rũrĩmĩ-inĩ rwa rũmena na rwa njambanio. Nĩ ndoimbũra rũrĩmĩ rwakwa rwa kwarĩrĩria thamaki wa Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rwa kwarĩrĩria hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia. Marathime no meke maũndũ mega. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Mũthenya wa Friday nĩguo twĩna Monthly Prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na nĩkuo tũgatũngana kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ, nĩkuo tũgatinda mũthenya wa Friday. No rũciũ Monthly Prayers ikinye, arĩa othe tũtũnganaga nao Njatha-inĩ na arĩa megũtũjoini kuma rĩu gũthiĩ na mbere, mwĩ karibu sana. Nĩ tũkoragwo na mahoya ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri ũkoragwo ũrĩ mũthenya witũ wa ũngano mwamũre. Nĩ ũngano mwamũre ũrĩa twathurĩirwo nĩ Jehova Ngai tũrĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Nĩ tũkoragwo twĩ live. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũguo mwĩ karibu sana mũthenya wa Friday nĩgetha tũkĩnyitanĩre hamwe. Oho mũthenya wa Sunday nĩ mweri 9. Mũthenya ũcio wa mweri 9 nĩ mũthenya ũrakenia ngoro yakwa mũno, tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio first anointing. Ndaitĩrĩirio maguta mweri 9 mweri wa 2 in 1986. Na ũndũ ũcio nĩ ũratũma ngoce Ngai mũno na ngera Ngai nĩ thengio. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũtangathagĩra maũndũ marĩa marĩ ho mbere, na ndĩretĩkia maũndũ mothe no mekũgacĩra nĩ tondũ wa mwathani. Onaguo mweri 14 to ũrakĩririkana. Ngai amũrathime. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mũtũrĩre Ngai. Wa Njohi mwaro wĩ mwena waku, na Ngai akũrathime ndungata ya Ngai. Apostle wa Njohi, karibu sana. Asante sana.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 40. Andũ makorwo ona marathimĩtwo na mawĩra ma kũruta na tondũ no macokaga makanjarĩria gũtikoragwo na thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namba ciakwa cia thimũ kũrĩ andũ arĩa mangĩenda kũnyitũkia mũno nĩ ikoragwo hau YouTube-inĩ nĩ 0722 470 544 na iyo ĩngĩ nĩ 0720 44 34 64 na ũngĩhũra nĩtũkwaranĩria. Nĩ kũrĩ andũ tũramarahũra tũkagĩa na mahoya nao nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, tũkahoera arwaru thibitarĩ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na nĩtũkoretwo tũkĩhoera ciana iria ikoretwo iremete nĩ tondũ wa drugs na maũndũ matiganĩte, na Ngai witũ nĩ arathiĩ ahotanĩte. Oho ngacokia ngatho nĩ anake atatũ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika mũthenya wa ira maretĩkĩrire gũcokerera Mwathani na Ngai aramaruta kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, na tondũ menjĩra magĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ njũĩ nĩ megũka na nĩ megũka kanitha-inĩ na nĩ mekũrutĩra andũ a Ngai ũira ũcio ũrĩa tũhoete nao na thimo na nĩ rũgendo tũthiĩte rũgendo rũraihu, na Ngai agetĩkĩra kũmakũra na magetĩkĩra ona gũkũrwo magatigana na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme na magetĩkĩra gũcokerera Mwathani Ngai ũrĩa we. Nĩ wĩra mũritũ na nĩ ũndũ wĩ hinya no nĩ ũtũmĩte ngoce Ngai. Ũguo ũngĩenda kũnyona nĩ ũkũnyona YouTube-inĩ, arĩa me gũkũ Kenya no mũnyitũkĩre na namba ciakwa cia thimũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Oho no tũkoragwo kuo mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai thĩinĩ wa Nairobi area
na ndiretekia Ngai no egutwihokera matura maria mangi maria ekwenda kiugo giake gikinye. Ngwenda kwaria kirathimo iguru rianyu nie ona andu acia kwa matinanyite kana umuthi mwana wa Njohi umageithie muno ungeithirie Gatua Margaret Gatua Meredirangu ungeithirie Mr Gitau ungeithirie Evangelist Hilda na aria angi othe mukoragwo munyitanire nao na aria angi othe mukoragwo nao mari thiini wa bururi wa America. God bless you na guku Kenya turoiga no thayu na tugetikia Ngai witu ni ahotanire bururi witu na ni turugamite mwanya-ini ni tondu wa bururi uyu tondu he hindi Paulo arugamire mwanya-ini akiririkania Ngai ukiuga ni uhiteirio ni Ahibirania ririkana ona ni ndi muhibirania. Ngai witu ni mwihokeku. Jehova Ngai witu aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na tume mugiage na thayu o haria muri mugie na thayu wa Ngai. Murathimwo ni Jehova Ngai uyu amumenyerere na Ngai atume uthi wake umwarire mahinda-ini mari mothe na Ngai etikire amukinyagirie wega uria wi wake na wathaitha Ngai agetikira gugutirira githithi giake na agatwika wa gukuigua no tari thayu Ngai uyu ni aritumaga ugiage na thayu. Ndaria kirathimo kuri ndungata na ngombo cia wira wa Ngai mukiumagara mumagarage na wega wa Ngai mukihunduka mukahunduka na wega wa Ngai ona riria muri mawira-ini manyu muthenya no tuku. Jehova Ngai aromurithagia na aromumenyagirira. Kiugo kia Ngai kiromutongoragia tondu kiugo kia Ngai ni kinene na ni kiarie na ni kiega. Ngai amurathime. Ndamutigithukania na ndiru cia mithemba yothe mikosi yothe mitino yothe ya barabara ndamutigithukania na ikuũ ciothe cia huho na cia miaki. Ndario tugi wa Ngai iguru rianyu na ni wega-ini no tugi wa Jesu Kristo mwathani witu twetikaniria hamwe turi arathime na turi arathimeku. Amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega. Mutikarigane na muthenya wa Wednesday niguo tutunganaga thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na nitukoragwo tunyitithanitie mitambo ino na YouTube yakwa na tugakorwo tuminyitithanitie na Theophilus TV. Uguo ironeka kundu kuingi ni irathikiririo ngwiciria ke tukiuge 75% ya muhuro wa riwa na ndu mendaga gwitikia na kunyitanira muno na horo wa witikio. Ngai amurathime na mwike wega. Mwana wa Njohi Ngai akurathime ni tondu wa gukini host na ni wega ni tondu wa ugi uria Ngai akuhete na umenya uria Ngai akuhete no tungata uria Ngai akuhete. Ucio niguo ugutuma umirire wega-ini muingi na wiyone ukirianira metha-ini imwe na nene tondu ni kiheo kia Ngai kiheanitwo kihinguragira mundu njira. Kiheo kiu Ngai akuhete kirokuhingurira njira uthie mairo na mairo handu tegukinyirika ni thu. God bless you, God bless you. Shalom, shalom, shalom. Amen, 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 amen. Niĩ ndĩ haha kwamũkĩra kĩrathimo kĩu thengiũ mũno ndungata ya Ngai nĩ tondũ wa kwaria ciugo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Abiria leso na royo ne kaini ya kiurago dunia nyarire kire kara ya kadhavina yale keke moana kia mai mawa kiruta igagana ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithie ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakena
gicoka gukena uguo niguo gugakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare makĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare
akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tanzania kuna rataku ũmere methare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo, umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora, athoni na rata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo, umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare,